Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Rigathi wa Gachagua nĩaria ũhoro wa thoko ici cikoretwo cikĩmomorwo, na Rigiji arauga ũrĩa koretwo ngĩmwĩra haha thĩinĩ wa podcast that a Kikuyu is being targeted. Gachagua arauga atĩrĩrĩ, Ruto a-target Mũgĩkũyũ nĩkĩo aramomora thoko, na nĩahithũria kwĩna thoko ingĩ cirenda kũmomorwo, nĩngora list yacio getha andũ arĩa me thĩinĩ wa thoko icio meharĩrie, ladies and gentlemen, ti kwega. Rigiji arauga atĩrĩrĩ, Ruto arenda kũ-displace Agĩkũyũ kuma Nairobi County. Nĩoĩ Agĩkũyũ nĩ aingĩ na nĩaramenya thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 Agĩkũyũ nĩo magakorwo makiuga thĩinĩ wa Nairobi County, na egetha gũtũma Nairobi County gũtikanako kana block ya Agĩkũyũ ndĩkanakorwo nyingĩ na kura cia Agĩkũyũ citikanakorwo ciho, nĩkĩo araingĩra thĩinĩ wa thoko iria Agĩkũyũ meyethagĩra, tondũ Agĩkũyũ nĩ ahũri biacara, akamomora egetha macoke gĩcagi matikanaikie kura gũkũ Nairobi. Now, Rigathi wa Gachagua nĩokĩte na agatetera Mũgĩkũyũ na target akauga ya Kinara must go nĩ ĩmwe, kũingata Agĩkũyũ thĩinĩ wa thoko icio egetha kũma-displace, kũmacokia gĩcagi matikanaikie kura. Rigathi wa Gachagua arauga atĩrĩrĩ, remember Gĩthũrai nĩ kwamomorirwo, toka Roysambu kũramomorwo, kũu guothe nĩ kwa Mũgĩkũyũ. Kwĩna thoko ĩramomorwo Uhuru Market, nĩramomorwo along Jogoo Road, nĩo makoragwo gũkũ marĩ aingĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua akongera akauga Gĩkomba in the list mena Interior ndiamwĩrire, akauga atĩrĩrĩ, ona Kamũkũnji it's being targeted, Nyayo Market it's being targeted, Tsunami Market it's being targeted, na kũndũ kwetwo Wolem. Icio nĩ thoko iria targeted ni must go, na atĩ gĩtũmi gĩa gwĩka maũndũ maya mothe nĩ kũingata Mũgĩkũyũ gũkũ Nairobi, tondũ Agĩkũyũ nĩ ahũri biacara, nĩ kũmaingata, arenda kũmaingata Nairobi egetha tũgĩthiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 27 kura cia Agĩkũyũ Nairobi cigakorwo cinini. No kĩrĩa ndĩroria nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ thoko ici cia momoro ciothe ci hamwe, nĩkĩ ciramomorwo? Na wakora harĩa ciramomorwo nĩ harĩa Mũgĩkũyũ arĩ, nĩkĩ? So whatever Gachagua is saying no akorwo ema. Remember Gachagua augire atĩ kura cia Ruto Nairobi nĩ ngiri 24. Ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ waturire mũno, must go. No Agĩkũyũ arĩa me thĩinĩ wa regime ĩno, Kithure Kindiki akĩmanishonwa matiratetera Mũgĩkũyũ, no gũkira makirĩte. Kaĩ marakena igua Mũgĩkũyũ arahũrwo. Eno video, ladies and gentlemen, ya mũndũ ũgwĩtwo Gachagua, ndamũnegete kĩnene mũno, subscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya Kikuyu podcast. Eno video guys. 18th February targeted members of the Gikuyu, Embu and Meru. Again, on the 5th of March in Roysambu, brutal demolition took place, again targeted the members of the Gikuyu, Embu and Meru. On 8th March 2026, again at Uhuru Market, the Mount Kenya traders were targeted. This is persecution of a community, it is ethnic profiling, and it is unacceptable. These actions are not only insensitive to the economic realities facing millions of Kenyans, but also raise serious questions about fairness, consistency, and the true motives behind the enforcement exercise. We are well informed of other targeted areas of demolitions that are predominantly Kikuyu, Meru, and Embu traders. These include Tsunami Market in Starehe constituency, Nyayo Market, Kamũkũnji Market, Gĩkomba Market, Molem, and Set Cotton. We have information that William Ruto has ordered persecution of the Gikuyu, Embu, and Meru in Nairobi. We have intelligence information that President William Ruto has vowed to displace the Gema community that has a big vote in Nairobi by destroying their businesses and sending them back to the rural areas to deny them an opportunity to participate in the next general election
within the county of Nairobi. And if William Ruto thinks and believes that his only problem in the country is the Mount Kenya communities, then he doesn't know what is happening in the rest of the country. Guys, it's not just the people of the sure, Mount Kenya community. It's painful. Thirikari twathurire niyo iranina Mugikuyu no ni twakanitio tukiraga kuigwa. The most painful thing, kwina andu aria mabatie gukorwo magitetera Mugikuyu thiini wa thirikari iyo no matiramutetera, no makimana gukunja mauga ni fire si fire, mimi ni noma si noma. No hakinya ni gutetera Mugikuyu, mundu ucio ti fire si fire na ti noma si noma. Haguthi kuga tutam ni fire si fire, haguthi kugaga ni maruta wira na guti wira hina kuriori ni noma si noma. No hakinya ni gutetera Mugikuyu, andu aya ti fire si fire, andu aya ti noma si noma. Oho tutam mesawa noma ya draw line haria Mugikuyu ateterwo, mauka convince Mugikuyu ati makoretwo magitetera Mugikuyu, yet Agikuyu ni mahuana ta marahuru. Atiriri kai guku guothe thoko icio the kai cia hururi ta rimwe kai guothe kwina thina. Atiriri niki matathi Isiri, niki matathi Toy Market na kuria kungi, niki ni haria Mugikuyu ari. Kio nikio kiria kinendoria na uria Rigathi wa Gachagua aroria, niki ni haria Mugikuyu ari. Maundu maya ai no ngina magirekirwo mothe hamwe, no riri ona makiuga ni maenda ku displace Mugikuyu wi ni mekuhota. You see, Agikuyu ni andu a maundu maingĩ muno. Agikuyu to aria tu me thiini wa thoko icio, in fact aria menja wa thoko icio ni aiki. Kina gici ni ku displace Agikuyu. In fact gwici niguo Mugikuyu eguko na hinya uria muingi makiria. Mageci ni Agikuyu ni megucoka gicagi meguka Mugikuyu ndegucoka no egukorwo ari guku. If that's what they're thinking, ati meherie Mugikuyu ni undu wa kurecia 2027, ole wow. I've told you in a previous video, it's Kenyans against this regime, against Ruto himself. Oneheria Agikuyu thiini wa thoko icio, Akenya aria me Nairobi matiramwenda. But anyway, no ya Gachagua ni ugakwaria maundu macio, ni guka gutetera Mugikuyu, ni guka reke eto tribal higo atetera Mugikuyu. Aya mauga ni fire si fire, ni noma si noma, ma draw line gutetera Mugikuyu. O mawali ho wa tutam no mana draw line gutetera Mugikuyu. Ni tungirona makiruga makauga atiriri Mugikuyu ndakahutio. Agiko fireman ni auga Mugikuyu ndakahutio, thoko icio cikamomorwo. At least andu mangira muthikiriria, no ni gukira makirite na marauga atiriri me thiini wa thirikari ino. Eka ungikorwo thiini wa thirikari ugacoka ugakira hingo andu anyu maromithio. Etikio gitumi andu makome thiini wa thirikari egetha andu ao na region ira momete matikomithio gutetera region ya kana gutetera andu ao. Etikio andu makome thiini wa thirikari ni ruga me thiini wa thirikari mecio horo hatutam no gutetera Mugikuyu hau no mara draw line maya na nyota fanda wa heo ngiri twendie o ni ukomba nduka kana wethiria fanda kau haria wagirwo ni gwethai gaoka kamomoro. Guys, Uriwai podcast wani manyu Michael inywe murana ate. Thank you, God bless you guys. It is what it is. Kwani iko nini? Thank you, God bless you.